Ruini rwa Rucio itũra-inĩ rĩa Ngamba kaguthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara gũkirĩte kĩeha amũhemere yambirwo kiumia kĩmwe gĩthiru rĩrĩa yambũrwo. Andũ a nyũmba na arata makoretwo magĩcakaya kahĩĩ ga kĩrathi gĩa kerĩ karĩa gakuire thutha wa gũkuo nĩ rũĩ. Kĩeha makĩria nĩ atĩ mwĩrĩ wa kahĩĩ kau no ũracario na nĩkĩo mahoya makoretwo magĩtabanio hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Tucakaĩte, tutikomaga, tutirĩaga, ona bamĩrĩ ĩno yothe na andũ a itũra othe nĩ magĩte na ũhoro ũcio wa gũcakaya nĩ tondũ wa mwana. Tũrĩ na thikũ 8 ũmũthĩ na tũtũrĩte rũĩ, tũtũmĩirwo andũ a gwĩtubĩra magoka na matirĩ marona mwana. Anake a matũra maya mothe marigicĩirie haha nĩ magĩte na ũhoro ũcio wa gũcimu thĩinĩ wa rũĩ gwetha mwana thĩ na ndarĩ aronekana. Na rĩu twĩna thĩna, twĩna wiki igĩrĩ nĩ cirathirire iro tũkĩmũcaragia. Nĩ tũratia ũteithio gwĩ thirikari o ũrĩa ĩngĩhota ĩtũteithie. Mwana no ũkorwo hatĩte ha iria-inĩ kana no ũkorwo anyitirwo nĩ mĩrigo gũkũ rũĩ. Moke matũteithĩrĩrie tũmuone tu tũmũthike. Ezekiel Chege Gĩcũhĩ arathomagĩra cukuru wa mũthingi wa Karebu-inĩ na agũire rũĩ agĩteng'erera nyina ũrĩa warĩ mũrĩmo ũngĩ akiuna ngũ. No nĩ ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ mwana ũcio ndarĩ na ũru, tũrendanĩte nake na kũnyenda. No niĩ nguga mwathani aramũtwarire mũhurũke. Agũire rũĩ athiĩte kũrora mamu wao tondũ mamu wao arĩ kuna ngũ. Athoma kĩrathi gĩa standard 2 na ena mĩaka 10. Cukuru-inĩ wa Karebu-inĩ primary school. Ihoya rĩrĩa maikĩirie thirikari ya kaunti makĩenda gũteithĩrĩrio na kũheo ataaramu marĩ na ũũgĩ wa gũthambĩra rĩtirĩ rĩaciara matunda. Nĩ tũrageria kũhinyĩrĩria ũhoro wa no kũgĩe na divers moke mateithĩrĩrie thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩguo mwana ũyũ atuĩke wa kuonekana. Kũngĩgĩa divers thĩinĩ wa NYS, thĩinĩ wa KDF, nĩ moke mateithĩrĩrie thĩinĩ wa kesi ĩno na nĩguo tũtuĩke a gũteithĩka. Nĩ makĩria ma kiumia kĩmwe rĩu kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũcarania na mwĩrĩ wa Chege makiuga mwĩhoko wa gũkinyĩra mwĩrĩ ũcio weruhaga o mũthenya. Kĩroko tene rĩrĩa gwathererũka na hwaĩ-inĩ rĩrĩa andũ meingĩra kĩrĩa aciari a mwana ũyũ mainũkagia mũciĩ nĩ mwĩhoko wa atĩ mwĩrĩ wa mwana wao nĩ ũronekana rũĩ-inĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.